Itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 nĩkuo tũrakora Elizabeth Wangũ. Kuona wa maitho ti wa rũthiomi, o kũmuona rĩa mbere ũguo tũkagucĩrĩrio nĩ ũraihu wa njuĩrĩ yake ĩrĩa ĩkirie gũkinya nyarĩrĩ-inĩ. Njuĩrĩ ndanjĩrĩirie kũrera 2009 nginya ũmũthĩ almost 15 years, na nĩ ũndũ wa ũthaka, ndiendete gũcanũra, nĩkĩo ndekĩrire dread. Wangũ arauga njuĩrĩ yake amĩrerete o gwa kahinda ka mĩaka 15 tu, na arauga we akĩambia kũmĩrera nderĩgagĩrĩra nĩ kũraiha ũũ wothe. Nĩ Ngai ũmĩkũragia, ona ti mũndũ, ti irio, nĩ Ngai. Makĩria ma ũguo, augĩte nĩ arakenera mahinda maya marĩa andũ mambĩtie kũhĩmbĩria njuĩrĩ ya kĩmerera ya andũ airũ na gwĩbira kwayo ũgataũkĩka ta ũthaka, mũgarũ na hau kabere kũrĩa njuĩrĩ ĩtetĩkaga nĩ thaka, ĩtagereirio gĩcini-inĩ kana kũhakwo kemiko cia kũmĩnyorokia. Ndirĩ ndatambũrũkia tondũ ĩkoragwo ĩ njohe. Ũmũthĩ nĩguo mamĩona rĩa mbere. Yakwa ndĩtambũrũkagio tiga salon. Ndĩthia gĩkĩonagwo nĩ andũ tiga ũmũthĩ. Wangũ nĩ aratara andũ ethĩ na makĩria airĩtu ona magĩteng'eranagia na maũndũ ma ũthaka wa kĩrĩu, harĩ bata matuge ũthaka wao wa kĩmerera na oho mekĩrĩre mĩrĩre mĩega, akiuga gũtirĩ ũthaka ũkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ. Kĩgwa rĩ nĩ kĩega tondũ kĩna cukari, rĩngĩ nĩ wĩiguaga kũnyota ũkarĩa kĩgwa. Marigũ na ngwacĩ na ndũma, ukizoea kukula hizo very strong. Ona gũtuĩka njuĩrĩ ya Wangũ ĩtariĩ ta thũmbĩ ya ũthaka mũtwe-inĩ wake, augĩte arĩ na kĩroto gĩa kũhumbwo thũmbĩ ĩngĩ kũingĩra ibuku-inĩ rĩa magegania ma thĩ rĩa World Guinness Records ta mũtumia ũrĩa ũrĩ na njuĩrĩ ndaya makĩria thĩ yothe, thabarĩ ĩrĩa ambĩrĩirie na no ehotorete kũmĩtwarithia na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.